Also come. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩandĩkithia ũnyihu wa arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19, na kiumia gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩro mathabu ma gũtamba kwa mũrimũ ũyũ macokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 3.5%. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwendekithĩtie atĩ bũrũri o wothe ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 wagĩrĩire kũregeria mawatho mothe ma kũng'ethanĩra naguo thutha wa gũcokia ithabu thĩ rĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 5% kwa ihinda rĩa ciumia 2. Ĩndĩ na ũhotani wa Kenya, minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte atĩ itu rĩa ũgwati no rĩcuhĩrĩire igũrũ rĩa bũrũri. Events elsewhere across the globe indicate a new wave of COVID-19 cases. If you look at what is happening in the UK, what's happening in Spain, what is happening in Italy and Germany and France and other countries in Europe, then we have no choice but to be cautious for that second wave that is always a possibility. Bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtie arwaru erũ 130 na ikuũ 5, na mataranĩirwo hamwe namba ya arwaru othe nĩ 35,348, nayo ya ikuũ ĩrũgamĩire harĩ andũ 664. Namba ya andũ arĩa mahonete nĩ 24,253. Ithabu rĩrĩ rĩrĩa thikũ cia mbere cia mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ciahagũraga o mũndũ warĩigua, minista wa ũgima wa mwĩrĩ anyitĩrĩire atĩ no rĩrĩa agĩrĩire kũririkania o mũndũ wothe anyitĩrĩre na arũmie mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ĩririkanĩtie Kenya atĩ marũrũ ma mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ no thĩna ũraiga andũ matarĩ na thayũ. Akĩrugũria ceceni ya cancer thibitarĩ-inĩ wa KU, Kagwe aririkanĩtie Kenya atĩ mũrimũ wa cancer ũrĩa ũragaga Akenya 35,000 o mwaka wagĩrĩire kũhingũra o mũndũ maitho nĩguo ndagakorwo ithabu-inĩ rĩrĩ. Tunataka katika hii ile mambo tunaanza sasa ni tuweze kupima mtu mbeleni sana. Tunajua kabla hii kansa haijafika stage 3 ama vile tu ikianza tunaipata. Kagwe ekunyitĩte ũgeni amemba a kanjũ ya magavana igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũrugũria ceceni ĩno, makĩria arĩa maumĩte kaunti iria cikoragwo na thibitarĩ nene iria na hau kabere ciatungataga itarũ itiganĩte, na mwĩhoko wa atĩ nĩ megũthoma ũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. To come here.